Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Kikuyu Online Media haha tukiri na media stiganite twina Nyarari ya Murang'a, John Jays odumwe na Kikuyu Star TV. Na muthenya wa umuthi ni twarikia gugicemania na muhiki ukiri haha oikaine ta mutumia wa Bote, oho mutumia wa Kamago. Mutumia wa Kamago ne tugikorwo tukiaraniri nake. Oho Makarito. Makarito leo ni hede darigwa na karibu sana thini wa Kikuyu Online Media na tokore na mwenzangu ahanie jetagwo Nyarari ya Murang'a. Ni na niga gito DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV o hamwe na Kimstar Media na tukianjia ri aturera tuko tukimenya uhoro wigie Wanjiru wa Waya ritwa riria Wanjiru wa Waya ri ndiakorwo ri gikiuma ko karibu sana Wanjiru wa. Asante sana. No ajie gutwerethera wa ciarirwo ko. Ni njerirwo kundu gwitagwo Murang'a itura ritagwo Kamurugu Kandara. Na Wanjiru in short utwire atirire wekorire atia winine. Ndakorire uguo nie ngeina. Na ira bafu. Riu ni kuomenya ati no wine ri ni mundu wa commentire kana no gwikora no nyokina bafu akaundu takau ni ndainire ndacokire rwimbo rwa Mubirwa Samido agigikorwo uguo riu ni ndakingira industry ni ya wini na ni turakonaga kuria kameme ndenda utwire atiriri ni uthomeire utangathi ndikwenda mucene okay sawa okondu kwenda mucene ri gitwire atiriri niki giatumire buto wira okay tondu eroreri ingi ni makiwe ni wagikorwo ugifutwo wira na matiwe kana ni gufutwo wafutirwo kana ni ku resign wagikorwo ukiresign turenda utherie uhoro haria utwire kana ni gufutwo wafutirwo kana ni gugithukio wagithukiro gikio nja wa mbere ni gucokeria mwiroreri ngatho ni kunjita wa guthukio na mana ndamugeithagia eri bagoni yacoke njita wa guthukio yes na gutikiaga maundu ta mau na ni guthiaga ni maundu ni maingi mangi happen contract no ithire no riu nona mundu no uri arikienda kuga yes koguo urageria kuga ni contract ya thirire kiundu ta kiu uguo no ni maranjitire wa guthukio koguo tondu andu tuonire gwatuika ati ni wafutwo wira ri andu ingi ni mokire kwanji gukuingirira hi woereire ati uhoro ucio okay ndie ni njikarite industry ni miaka iri uguo ndikiri mukuru muno na ni ngoretwo ngihota ku handle maundu mau makiria ma online na online gutire publicity njuru ona ungitrend na uru no urakura na uramenya tono na hena mundu wamenyire hena mundu akiria hau uguo angimenyeka ni so ni hotete ku overcome maundu mau mothe na ndingikimena kindu gitagwo macambiki makwa tondu macambiki uguo niguo mahana mathiana iria ya ruruma yes na tokorwo he mundu arakiuria haria Wanjiru afuto a resign kuria kana contract ya thirari arorete ku atubangire keithio twita macambiki niguo Wanjiru aya ni muini na ni ainaga cia guthie cia guku muhuro uyu wa riua na ni to no turagitungana na andu uguo kurendera kurwo ngeina koguo ni mara expect no kwanjiria kaundu kana ni gucoka TV ni kana riu hau niho wagikorwo kirikerio horo ucio asa undu wa Ngai ni ndirathagira rucio to na igwa rucio ri moko-ini ma nyene oguo ri tini njuga rucio ri moko-ini ma Ngai na ti muthenya umwe ukiaga to ri ungi uguo no gukia undu ungi rucio ani ngakianirira na ni ukorwo na athuri eri kuringana na uria tukiui uhoro ucio ni wa makana no acting ni wa ma no muthuri wakwa kia hasa riu itekwendia mwiroreri ni njogu aya ni njogu koguo uyu ungi ukamwika atia uyu ungi ri okay ario muthuri wakwa no ugithie uguo andu matikiaga kuhitania agetwo X tugithie na mbere njabe ngurie wina event reke twambe tuingire hari event ta boto wire mwiroreri uhoro wigie event yes igongona riu ria kwaniria kuruguria rwimbo rwakwa rwa ni kwanyitanire guothe na tukarikira haria bypass mweri 8 wa 10 October 8 niguo tukarikira hau gugakorwo gwe Sunday na andu othe ni ndirama invite inyuothe ma bloggers inyuothe murenda kumenya wandanduku wa ndeto yo muranjura juria mugoka kuria ujei ni tunyitanire ithuothe na Wanjiru ta wiki igiri hetũku guo ri Pastor Ben wa kanitha wa JCM ni akorirwo akiaririria uhoro wigie aini a gospel gukorwo magi perform irafu-ini na wewe ta muini wa nyimbo cia guku thi na we performaga thiini wa irafu ri ndi hihi we woerire ndeto iyo atia ni nguga atiriri kiheo ri ni Ngai uheanaga Ngai ni wohete muini wa mugithi Ngai ni wohete mundu taru muini wa mugithi kiheo kiu giake akainaga cia muhuro uyu wa riua na no wohete wa gospel o kiheo ta kiu so iheo ni tofauti haringana na haria ru uragicinira nyoka yaku
na kuringana nawe wita muini wa nyimbo cia muthungutho ri ni urona hihi ni wega aini a gospel gukorwo magi perform irabu-ini kana ni magukorwo makimovertake kaundu ta kau riu hau kuringanaga na mundu ete kamucemania acoke akinye tene nĩwaigua mwĩroreri akinya tene amenya atiriri nĩ njagĩire kana ũndũ ũyũ ndĩreka tondũ na ithuĩ tũinaga kĩrabu-rĩ tũtithiaga kũu kwagana rĩngĩ ona nĩ ũkoraga wathiĩ waina ona gũtirĩ mũndũ wa interact nake warĩkia wainũka warĩhwo tondũ nĩ wĩra waku koguo no ũrĩa mũndũ angĩkua wone kana gũthiĩ kĩrabu nĩ ũru tondũ no ũgĩthiĩ kĩrabu to njohi yendagio kuo nĩ kwendagia nginya iria gũkendio thubu gũkendio ndawa na thubu wa marenge gũtirĩ kĩndũ by the way gũtakoragwo koguo andũ nĩ megũbatara matige kuoya ũndũ ũcio na njĩra atĩ mũndũ kĩrabu nĩ waganu areka Wanjirũ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ũrĩ macambĩki aingĩ mũno na amwe a macambĩki aku rĩ okay tuge arĩa wakĩrĩ nao kũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa Kameme rĩ harĩ arĩa makũrichĩte gũkũricha out no macambĩki nĩ makĩonanagia wendo harĩ arĩa magĩkũrichĩte out hatingĩaga andũ makĩnjũrĩtie wawaya ũrĩire kũ marakĩnjĩra njoke ngakĩmera ihinda rĩa Ngai rĩ nĩrĩo rĩega na rĩagĩrĩru ũguo gũtiagĩte andũ manjũrĩtie tondũ nĩ wega ona by the way ona mũrata gũkorwo na mũrata ũrakũria atĩrĩrĩ tondũ ndĩrona kũrathiĩ ũũ rĩ wĩ sawa ũguo tu na gũtikiagĩte andũ ta acio na nga appreciate mũno makĩria koguo nĩ wakiuga atĩ ona arĩa mainaga kũrĩa irabu-inĩ ti atĩ matihonokete we nĩ ũhonokete niĩ ndahonokire ndabatithio tondũ nĩguo ndĩ mũgathoreki na ndabatithirio ndĩ wa mĩeri ngĩtiga gũkũra na wĩira wa kĩmerera kuma hau nĩ ũrĩ wathiĩ kanitha niĩ ndĩ mũthii mũno wa kanitha ndĩ mũgatoreki na nĩ ngenagĩra ũndũ ũcio mũno kanitha yanyu harĩ thiaga kanitha wa Ruchu Catholic Church kana rĩrĩa ndĩ mwena wa kũrĩa njikaraga ngathiĩ Catholic ĩtagwo St Patrick na ndĩmageithie mũno makĩria na ni no njĩtĩkĩtie atĩ no ndĩrathiĩ na arĩa marathiĩ no ũrambata matu-inĩ koguo kiuga matigũthiĩ rĩ niĩ ndigũgĩthiĩ koguo okorwo matirambata we ndũkwambata aca bas koguo mwĩrorĩ tuma na Wanjirũ wa waya ũrĩa aragĩkiuga atĩ akĩrĩ na igongona kũrĩa mwena-inĩ wa bypass kũrĩa mwena wa OJ na koguo tũgagĩkiuga atĩ nginya kahinda kangĩ rĩ reke tuonane